Minister wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi oretie thirikari kũrũgamia mĩhang'o yothe na kwerekeria mahinya mayo harĩ kũnina ciĩko cia ũnyitani mĩgwate na oho kũmba komishoni ya mwanya ya gũthũrima na gũcokia ciũria iria ithiũrũrũkĩirie ciĩko ici. We sit somewhere claiming that we are discussing matters about the economy of this country. Economy for who? If we are killing them, abducting and killing the young ones, so who are you doing the economy for? This must be something that we must take to the next level, where we must involve in a commission of inquiry, which must include people from all sectors. Makiaria marĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya Nairobi, Muturi hamwe na atongoria na ateteria ihoto cia ũmũndũ nĩ morotete thirikari makĩũrania kũrathire atĩa mĩrĩ ya anake erĩ harĩa na arĩa maranyitĩtwo mĩgwate mwena wa Mlolongo Dithemba hetũku ĩronekire o rĩrĩa mũnene wa borithi Douglas Kanja na wa DCI Amin Mohamed marathĩtwo mekinye igoti-inĩ na gũtarĩria kũrĩa anake aya marĩ. In court, that's the time a message came that Justice's body is here, and when we came here we found the way the bodies which were unidentified were following each other. Cannot be told that the police do not know. Our police is known to be one of the most efficient in this region. Nake spika wa bunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula arenda thirikari ĩthuthurie ciĩko icio cia magigi na ageria andũ ngero matacũkĩrio makinya. Office of DCI, the office of DPP and internal security organs to investigate thoroughly and come to the root cause of who is kidnapping people and later they are found dead. Mwena-inĩ wake mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ akũmithĩtie ciĩko ici akiuga bũrũri wa Kenya wathagwo na watho na kĩhoto na kũngĩkinyanĩria mũndũ nĩ ahĩtia abatie gũcirithio na watho. We have the constitution. We have other statutes, the penal code, the criminal procedure code, which define every crime. So these people being abducted, if they are suspected, they should be brought to court and charged. Family cia anake erĩ Stephen Kavingu na Karani Mwema ithiĩte na mbere na kũgirĩka gũkũ makĩenda kuona endwa ao gũtekũmakania marĩ muoyo kana nĩ akuo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.